Mootungata ma atumia aritũ kũheo ciana nĩ hĩndĩ mekĩrĩirwo na kinyi kaunti-inĩ ya Nyandarua, kuona atumia makoretwo magĩthiĩ kũraya gũcaria mootungata maya o nginya magatũmwo kaunti-inĩ ingĩ, na arĩa maritũhĩrwo magacagũra kũgĩĩra ciana mĩciĩ-inĩ. Kũringana na minista wa ũgima wa mwĩrĩ kaunti-inĩ ya Nyandarua John Mugai, thieta cia atumia kũheo ciana nĩ ciakĩtwo thibitarĩ-inĩ cia JM, Engineer, Manuga, Mirangine na Ndaragwa. Thieta nĩ twakĩte na no tũraka o sub-county ĩgakorwo ĩna thieta. Ndaragwa gũtirarĩ, rĩu mena igĩrĩ. Njoroko gũtirarĩ, nĩ tũraka. Mirangine gũtirarĩ, nĩ tũraka igĩrĩ. Ona ithuĩ staffs nĩ tũkoragwo tũgĩkena tondũ mũrwaru ũcio no ndagĩka nini akauma maternity akaingĩrio thieta na agacokio thieta, agacokio maternity postnatal ward. Thibitarĩ-inĩ ya Ndaragwa na ya Bambu nĩ hĩndĩ thieta irathiĩ na mbere gwakwo, ikinya rĩrĩa rĩamũkĩrĩtwo na gĩkeno nĩ atumia magĩtarĩria ũrĩa makũgunĩka mĩako ĩno yarĩka na thĩna ũrĩa makoretwo makĩgerera makinya kũheo ciana. Todo in a month no twikore tukirifa like 30 mothers who require cesarean section. Koguo ĩngĩrĩka no ikorwo ya gũteithĩrĩria mũno harĩ community ino itu ya Bambu. Angĩkorwo mĩingĩ tũgeragĩra tũtanakinya Nyahururu tondũ rĩngĩ nĩ ũkire nduma na mbeca na nĩ wakinya gũkũ ndũkwĩharĩirie wĩ kũndũ gũtũmwo kuga nĩ wakinya thibitarĩ kũrĩa wagĩrĩire, ũgĩcoka gũkinya ũgerwo mũrwaru waku kũmũtwara thibitarĩ. Tukanjia mĩtangĩko hau tondũ rĩngĩ ona ambulance ndĩrĩ kuo, nĩ kũmĩeterera kinya rĩrĩa ĩrĩcoka kana getha means ingĩ cia gũtwara mũrwaru waku Nyahururu. Tondũ rĩmwe atumia nĩ matecekaga, rĩngĩ mũndũ nĩ okire kũheo mwana agakorwo na ambulance ĩrĩa ĩgũthiaga nĩ thire na mũrwaru ũngĩ, na kũngĩhoteka twĩke ũndũ ũcio na ihenya nĩgetha tũtuĩke agũteithĩka na nĩgetha ona kaunti itũ ya Nyandarua rĩ ĩtuĩke ya gũteithĩka. Atumia aritũ makoretwo magĩtũmwo kuma Nyandarua nginya Naivasha, Tigoni na Engineer.